Ngai we uturaga muoyo, Ngai we mwene hinya wothe, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraubũra na tũnua twitũ atĩ wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩwe ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ ũngĩ wa kĩrathimo, nĩ twagũtĩĩa na tuga gũtirĩ ũhana tawe, gũtirĩ wa kũigananio nawe Jehova Ngai, thutha wa Mwathani witũ Jesu Kristo. We watũmbire Mwathani. We bless your name, O Jesus. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ wa kĩrathimo, tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku Ngai. We watũmbire Mwathani na mũhiano waku nĩgetha tũgũtĩage na tũkwambararagie. Ndagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndagũtĩĩa, ngiuga wĩ mũtheru Jehova Ngai, thĩinĩ waku gũtirĩ kameni ka ũru, thĩinĩ waku Jehova Ngai gũtirĩ mehia, thĩinĩ waku gũtirĩ ihĩtia, na twakũinamĩrĩra. Turagũtĩĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga nĩ wagĩrĩire mũkĩra ũgoci wothe. Twarehe igongona rĩrĩ mbere yaku mũthamaki wa thamaki, tũhoya rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Ithuĩ ciana ciaku Jehova Ngai, warahũra mũthenya ũyũ tũtigũkira baba, nĩ tũkwanĩrĩra tuge atĩ we nĩwe wagĩrĩire gũtĩĩka, we nĩwe wagĩrĩire kũnenehio Jehova Ngai. Hinya wothe, riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Nĩwe baba ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ, nĩwe watũringaringa, nĩwe Jehova Ngai watũteithia Mwathani, na watũhe mĩhũmũ na muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ciugo cigana Mwathani tũngĩhota kuona, tũngĩona kũ ciugo cia kũigana gũtarĩria mawĩko maku mũthamaki wa thamaki, gũtarĩria nene waku? Nĩkũ tũngĩruta ciugo cia kũigana gũtarĩria wega waku mũthamaki? No ĩndĩ Jehova nĩ tũroya gĩkombe kĩa ũhonokio na gũthathaiya rĩtwa rĩaku itheru, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũrotũra ũkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Mwathani we wekĩrire mĩthingi ya thĩ. We Jehova wombire ndũ ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga. We baba ũheanaga muoyo na ũkaũgĩra, nĩ twakũinamĩrĩra. Tunyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twarahũkĩte rũcinĩ tene na Mwathani angĩ nĩ hwaĩ-inĩ, kuga nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire mũthamaki. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wega Jehova Ngai nĩ gũtũhe meciria mega, nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩciria, nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku iria nĩ njerũ o rũcinĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia, amũkĩra ũgoci wothe Ngai, we ũtũraga muoyo, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũtũgitagĩra kumana na maũru Jehova, we nĩwe ũtũtongoretie ũgatũkinyia hau tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. Tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ ho, tiga nĩwe Jehova Ngai tũtingĩonete mũthenya ũngĩ mwerũ. Mwathani caitani anatũbangĩra maũndũ moru, caitani anatũbangĩra gũtũnina, caitani anatũbangĩra gũtũthararia. No we Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũtũhonokagia maũru-inĩ mothe. Ndũrĩ wareka mahĩndĩ maitũ ona rĩmwe riunĩke. Ũtũrĩte Mwathani ũtũmenyereire. You have preserved us, you have kept us, O God. Nĩ tũrakũnĩa ũgoci wothe Ngai na gĩtĩo, tũkiuga we nowe Ngai wika wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo. Ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, ici ingĩ ciothe nĩ ngai citaiguaga. No we wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ, wĩ Ngai wonaga, wĩ Ngai ũtũcũthagĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa tũragerera mĩkuru-inĩ, wĩ Ngai ũtũcũthagĩrĩrio na hĩndĩ ĩrĩa tũgereire marima-inĩ, ona wĩ Ngai ũtũceragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũgereire mĩkuru-inĩ. Ndũrĩ wareka tũhobanĩrio mũthamaki wa thamaki, ndũrĩ wareka tũtuĩke a kũgio na gũkuo nĩ maũru, ndũrĩ wareka Mwathani tũtuĩke a gũthira. No ĩndĩ hĩndĩ ciothe Ngai wanatũgitĩra na gũtũmenyerera. Nĩ twangĩgũtĩĩa Ngai na twakũambararia, amũkĩra ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakũnenehia Ngai, we mwega na mũtugi, we wĩiyũirwo nĩ tha nyingĩ kũrĩ marakara. Tha ciaku irogĩtũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũndũ wothe ũrathikĩrĩria mũtambo-inĩ wa kameme, baba ũromũkinyĩrĩria tha ciaku, ndakũhoya Mwathani. Nĩ twahoya ũtugi waku na riri ũtuĩke wa gũkorwo igũrũ ritũ, ũtuĩke wa gũtũcokereria njĩra-inĩ ciaku Ngai, twakũhoya kũrĩa Mwathani tumĩte njĩra-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotũcokereria mehia maitũ mothe. Nĩ twahera mbere yaku baba, mahĩtia mothe marĩa twĩkĩte mũthamaki, nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrogĩtuohera mũthamaki na ũtũtherie, tũrotuĩka gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwĩrirĩirie Jehova, tũtirĩ na ũngĩ tũrabatara, nĩwe tũnyoteire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ nĩ maingĩ Jehova matũrigicĩirie, moritũ nĩ maingĩ nĩguo mũthamaki, ona maũndũ nĩ maingĩ marĩa twĩrirĩirie.
no iguru ria maundu mothe Jehova Ngai niwe tunyoteire rucini rwa muthi niwe twirireirie Ngai twakuhoya urogituyuria na roho waku mutheru Jehova Ngai urotuyuria na hinya waku twahoya ihaka ria roho waku mutheru rikoro iguru ritu muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu niwega Ngai ni tondu wa utugi waku niwega ni tondu wa irathimo ciaku Mwathani rucini rwa umuthi twineanite mbere yaku Mwathani ututeithie urotutongoria Ngai no twike wega mathagu-inĩ maku twahoya Ngai ũtũige rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ngatho nĩ wega nĩ gũtwarahũra Mwathani nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya wa kĩrathimo nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩrĩa ũtũhete nĩ wega nĩ ũgitĩri ũrĩa Jehova Ngai ũtũigĩire nĩ twagĩkũnenehia Ngai na tuuga nĩ wega tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũrathima bamĩrĩ citũ nĩ wega nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ wega Jehova Ngai nĩ gũtũhe gĩa kwĩhumba Jehova nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa ũhonokio Mwathani nĩ twakũnenehia nĩ wega Jehova nĩ ũtũhete ha gũikara twagĩkũnenehia Ngai na tuuga nĩ wega ũrogocwo Ngai na ũroambarario gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota gũtũkinyia hau tũkinyĩte tiga no guoko gwaku Jehova githĩ tiwe Mwathani Ngai ũtũkinyĩtie haha tũrĩ Mwathani githĩ tiwe Jehova Ngai ũtũrathimĩte githĩ tiwe Ngai wanatũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio githĩ tiwe Ngai watwarahũra mũthenya ũyũ tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku Ngai ũtũtongorie tũteithie Mwathani tũnyite na guoko gwaku ikinya gwa ikinya Mwathani nĩwe twĩhokete nĩgetha Jehova Ngai ũtwĩke maũndũ mega wĩ mwega na wĩ mũtugi Jehova amũkĩra ũgoci wothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoera ũcio thikiririe na kunjindorera rucini rwa muthi ndaria kirathimo ndahoya Jehova Ngai hinya uria unangaga minyororo yothe ya mehia urotwika wa kunanga thiini wa ritwa ria Jesu minyororo yothe muturire-ini witu ucio murwaru Mwathani muririkane urotwika wa kumwambararia na kumuhonia ucio ngoro yake inamite Mwathani uromwambararia ucio nogete Mwathani ni muturire uromwikira hinya Mwathani uroturuirira mbara ciothe na magerio ukangai utuhotanire Mwathani muturire witu tuneanite moko-ini maku we niwe mwihoko witu na niwe uteithio witu Jehova tutire na ungi tungikaira tutire na ungi tungiririra tutire na ungi ungituteithia tuona kaira andu Jehova Ngai no matia tuteithirie no we niwe uteithio witu Jehova we niwe mwihoko witu Ngai ndugagitutiganirie muthenya-ini uyu urogituteithia no tunyite na guoko gwaku utugitire Mwathani twakuhoya uturungiririe njira-ini ciaku Jehova tuonererie njira iria Mwathani tubathie kugira muthenya wa umuthi tuhotani mawira-ini maitu Mwathani tuteithie bamĩrĩ citũ ikorwo na wĩiguano Mwathani mawira-ini maitu twetie favor thiini wa ritwa ria Jesu twagũtĩa Ngai na twakũnenehia Ngai mũthingu Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia na tuuga nĩ wagĩrĩire rĩu gĩũke Jehova Ngai wa ithenya rĩaku cerera o mũndũ kũrĩa guothe arathikĩrĩria hinya waku Ngai ũrĩa ũtoĩ mĩhaka hinya waku ũrĩa ũtoĩ kũraihu na gũkuhĩ nĩguo ndatũma na ndaria igũrũ rĩa ndungata ciaku ũrogarũra mĩtũrĩre ya andũ aku Mwathani ũrogarũra maica ma andũ aku Ngai rwĩmbo rũrĩa tũraina rwa thĩna rũrotwĩka rwĩmbo rwa ũtonga marĩa maraina rwĩmbo rwa mũrimũ Ngai Mwathani maroina rwĩmbo rwa kũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia mũkĩra ũgoci wothe Ngai gũtirĩ Ngai ũhana tawe wĩ mũtheru Ngai nĩ wagĩrĩire mũkĩra ũgoci wothe Ngai twagũtĩa be exalted O God. Ngai ucokagia mahoya maitu na hindi ciothe tugwitaga Ngai ni utuiguaga ona muthenya wa umuthi ndina ma Mwathani ati ihoya riria twarugamia mbere yaku Ngai ni ugutuigua ni kuri na mundu Ngai uraringira kiama ni kuri na mundu uracokia ihoya riake Mwathani aturite akurireire Ngai aturite agwitite Mwathani tukihoya ihoya riria ngwataniro urotwika wa kumuririkana thiini wa ritwa ria Jesu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi in the name of Jesus ni wega ni undu wa kambuni ino Mwathani gwitikira kurutaga ithenya riri Ngai ukagocagwo rucini ndahoera management kuma CEO witu Mwathani na aruti othe a wira ndahoya kirathimo giaku Jehova Ngai ndahoya favor yaku muthamaki wa thamaki na ndahoya gutherema na gukura gwa kambuni ino thiini wa ritwa ria Jesu riraria Mwathani hinya waku Mwathani urogarura miturire ya andu urogarura miturire ya aria othe marutaga kambuni ino na Ngai ucoke wa kuonekana in the name of Jesus. Naguo bũrũri witũ wa Kenya Jehova Ngai ndaria kĩrathimo nĩ wega nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ ũtũhete thayũ na gĩkeno na wĩiguano na rĩu tũrokĩrĩra mĩbango yothe mĩũru ya ngoma ona tũkĩingĩra thĩinĩ wa campaign Mwathani nĩ tũrahoya thayũ kona-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ atĩ Mwathani kaunti-inĩ ciothe gũtirĩ mũndũ ũkagĩa na gĩtũmi kĩiganu
gĩa kũnyarara kana gũthũra kana kũhũra ũrĩa ũngĩ, no ĩndĩ Jehova Ngai nĩ tũgũtũra na wĩiguano, nĩ twaregana na magongona mothe marĩa mambararagio hĩndĩ ĩrĩa ya campaign, magongona ma kũnyua thakame, magongona ma gũtigithania mĩciĩ, magongona ma kũthũkangia indo, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na twambararia kĩgongona gĩaku Jehova Ngai rotũrwo tĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai, rotũrwo wambararĩtio Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Rĩu niĩ nani ndeneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, we ũndware na ũndũ nginyie Mwathani, ũndongorie Jehova Ngai na wĩkĩre ciugo ciaku thĩinĩ wakwa, nĩgetha kĩrĩa gĩothe ngwaria mũthenya wa ũmũthĩ gĩtuĩke kĩrathimo na kĩrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, in the name of Jesus. Aya njĩtĩkĩtie atĩ Mwathani maũndũ macio nĩ ũhingĩtie na ũkaigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen and amen. We give you praise. Hallelujah. Oh yes, nĩma aya mahana Mwathani wao, ithuĩ tũhana Mwathani witũ, tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Ithuĩ tondũ ũrĩa ũtwĩtĩte na Mwathani witũ nĩ makĩria wa ahotani, na koguo ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki. Gũtiramakania thũ cingĩũka cigana atĩa na mbara cingĩrũgama cigana atĩa, no ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ taki, nĩ tondũ already tũrĩ ahotani thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Nĩ rĩakinya ihinda na ithaa rĩrĩa tũkanyitanĩra nawe gũthathaiya Ngai, kũmwambararia, kũmũtĩĩa na makĩria kwĩgagũra kĩroho, nĩgetha mũndũ wa na thĩinĩ agĩthiĩ na mbere kũũmĩrĩria na agĩthiĩ na mbere gũkorwo na hinya, nĩ tondũ wĩra ũrĩa twĩtĩirwo nĩ wĩra mũnene, na mbara iria twĩtĩtwo tũrũe nĩ mbara cirabatara mũndũ ũkĩrĩ na hinya. Na nĩ wega kũmenya atĩ Jehova Ngai nĩ arutĩte ciĩranĩro ciake na promises ciake, no nĩ kũrabatarania ikinya rĩaku we, nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩwanja, nĩgetha wambĩrĩrie gũũkĩrĩria thũ kĩrĩa cikarĩire kĩrĩa gĩ gĩaku. Aisiraeli rĩrĩa merirwo nĩ Mwathani atĩ Ngai nĩ ekũmanengera matũũra na amanengere bũrũri wa Kanani, no ririkana atĩ bũrũri ũcio Ngai amerĩire nĩ waikarĩirwo nĩ thũ, na koguo nĩ marĩ na wĩra wa gũthiĩ kũruta, nĩgetha mokĩrĩrie thũ kũrĩa thũ cikarĩire irathimo ciao, kũrĩa thũ ciaikarĩire mĩgũnda yao. No nginya mangĩarũire mbara, no nginya mangĩahotanire, na koguo kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tũkorwo na ũmĩrĩru nĩ kũmenya atĩ twĩ hamwe na Mwathani, na arĩa me mwena wa Ngai matihotagwo. Ithuĩ twĩ mwena wa Mwathani, na kĩrĩa gĩothe tũrabatara, kĩrĩa gĩothe tũrarũĩrĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ atĩ twĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. A very good morning, na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Mũthenya wa ũmũthĩ ũkĩrĩ mũthenya wa kerĩ mweri 16 November 2021. nĩ mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ akwerahũra na akũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, na ngetĩkia atĩ Ngai nĩ abangĩte maũndũ mangĩ mega na maingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku na mũtũrĩre wakwa, nĩgetha athiĩ na mbere kwĩgocithia. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ahũthagĩra kwĩgocithia kana display kana kuonania hinya wake. Ngai ahũthagĩra ithuĩ nĩgetha onanie ũhoti wake mũtũrĩre-inĩ witũ na thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩgetha arĩa matamwĩtĩkĩtie mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia, nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ kũrĩ Ngai wambararanagia, akaruta mũndũ rũkũngũ-inĩ akarĩanĩra hamwe na thamaki na anene. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria igũrũ rĩake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai ũrĩa ũtacũngaga, Ngai ũrĩa ũtakomaga, Ngai ũrĩa ũtahĩtagwo nĩ toro, Ngai mũigua tha, Ngai mwega na Ngai mũtugi. Ũcio nĩwe tũrambararia mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ, nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ arakwambararia thĩinĩ wa gĩkĩro kĩngĩ kĩerũ, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihenya tũrĩ. Lois Kim augire ndĩ ihenya-inĩ na ndengerete na nĩ ndĩramenya no ndĩhutie karũrigi. O nawe mũthikĩrĩria nĩ ũrĩhutie karũrigi. It shall be well. No nginya ũrĩrĩkĩrĩria wega, nĩ tondũ wĩ hamwe na Ngai. Ngai kũgeithio rĩngĩ Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩi, na gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 34. Aranĩria na niĩ kũgerera thĩinĩ wa SMS ya 20014 na thĩinĩ wa Facebook ya Kameme FM official ĩrĩa twĩ live, na ngakorwo ngĩ appreciate jeshi nene mũno kũrĩa thĩinĩ wa online kana thĩinĩ wa Facebook. Mũndũ ta Njoroge Kaimenyi mechanic okĩraga rũcinĩ tene nĩgetha tũnyitanĩre. Joseph Dafarwe kũrĩa mwena wa Biston Naikuru, Waithaka chairman kũrĩa Ndonyo Jero, thank you so very much. Na mũndũ gwĩtwo Virginia Njogu, hallelujah, God bless you so much. Mũndũ gwĩtwo mwarĩ wa Kĩhitie kũrĩa mwena wa Riyadh, Saudi Arabia, na anajera salimia my mama anaitwa Wagashiku, ako tune to Kameme, ako Kamondo. Na
Uwa mnambariki sana. Thank you so much mware wake hitiga ya kurathime. We can't wait to see you when you're back home. Na nitugwetereire muno nigetha muthenya ucio riria ugoka tugagituika kurathimanĩrio hamwe nawe. Ni ukirite rucini rwo muthi itanya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Mwĩhoko waku wĩrĩgĩrĩire ki? Mũrũgũ to Simon Maina arauga grace is sufficient. God bless you so much. Na agacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wĩtagwo Anwangare. Good morning, I love you so much. Rahab Mombi Mbogwa, may God bless you. Favor ya Ngai ĩrokorwo igũrũ rĩaku. Dennis Washira arauga amen and amen. Wambui wa Jimmy arauga Niko Kasa, kĩrathimo kĩa Ngai gĩkorwo nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Dennis Washira nĩ tondũ nĩ warahũkire rũcinĩ tene. Ngai arokũrathima. Asante sana. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo arathi na mbere gũtwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ kawĩra kũgwĩra Kisima Nyandarua gũkũ nĩ gwa Karanja wa Digital nĩkuo ngakorwo mũthenya wa Saturday kũrĩa Mĩharati. Na mũndũ gwĩtwo mũirũrĩ wa Steve wa Maragwa Ridge arauga ũguo nĩguo kũrĩ na rũcinĩ rwa mũthĩ. Ngai nĩ aratũtwara thĩinĩ wa level ĩngĩ njerũ. Ngai nĩ aratũtwara kiwango kĩngĩ kĩerũ. Operation agĩkorwo koretwo kĩoperate na ciringi 100, Ngai nĩ arakwambararia makiri-inĩ. Agĩkorwo koretwo kĩoperate na 10,000, Ngai nĩ aragũtwara thĩinĩ wa 100,000 nĩ tondũ Ngai witũ nĩ wa kuma riri ũyũ nginya gũthiĩ riri ũngĩ. Ngai arokwambararia kuma riri ũyũ nginya riri ũngĩ mwerũ. Gasa Joseph Gitahi wa Pipeline, Ngai arokũrathime kũrĩa 33 Pipeline arauga twĩ hamwe mũno. DJ Hernandez asante sana mwana wa Kikuyu na ngacokia ngatho mũno. Martin Kagweri Nduruto Kĩganjo arauga Nyeri County na thengiũ mũno nĩ tondũ waikaria Nyeri kũrĩa mwena wa Mũrũgũrũ kũrĩa twathomire mũthenya wa Sunday na tũkĩrathimwo mũno courtesy of Nderitu Brothers na Ngai arogĩthiĩ na mbere kũmwĩka wega. Nĩndĩracokia ngatho nĩ tondũ waku. Safia Wambui kũrĩa mwena wa Gesha, good morning. Na kairĩtu gĩtagwo Betty Karembo, good morning, how are you? Nĩ warahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũrathiĩ na mbere kũgatha Ngai na kũmwambararia na kũmũtĩa. Mũndũ gwĩtwo Lydia wa Maathai wa kanitha witũ wa AIPCA kũrĩa mwena wa Mũiga, thank you so very much. Sarafina Kinyanjui arauga praise God my brother. Ũyũ nĩ Sarafina Kinyanjui and I am tuned. May God bless you so very much. Mũthuri ũgwĩtwo Pastor Kimani wa Karitei akoragwo kũrĩa Apostolic Faith Church mwena wa Kakamega na aramenya mũthenya wa Friday no tarĩki 26 kwĩna kesha nene mũno ĩrĩa ĩtĩirwo andũ kũrĩa Bungoma, Mumias, Webuye na matũra marĩa mothe makuhĩrĩirie. Karibuni sana, tugakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church gwa Pastor Reverend Kimani wa Karitei kũrĩa Kakamega. Ni andũ a Kakamega siku ya Friday na mũndũ gwĩtwo Chege wa Wiri nĩwe ũgakorwo agĩtongoria kĩgoco kĩu. Koguo inyuothe mũrĩa nyiti ũgeni na ngagĩtĩkia Ngai ona niahe kahinda nĩngekinyia Kakamega nikutane na kuku takutana na Ingoho. Kwa hivyo watu wa Kakamega karibuni sana, tukutane huko Kakamega Apostolic. Na mnachoni ninawapenda sana, ndatũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mumias. Koguo ngeria na abasaguru abashere abasiani nende abahana omwami Tommy. Hallelujah, very good morning. They come in and keda river on the background. River egamono, I'm in the race. To ihenyaine to tengerete na kire turavatana ne kohotana ihenyalire. Na Ngai witũ nĩ egũtũhotithia nĩgetha twĩke kũrĩkĩrĩria wega in the name of Jesus. Karibu sana. I am in the race. Rwĩmbo mũno rwa mũndũ gwĩtwo Paul Mwai. Rũgĩtũkinyĩria wega thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 16 kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ ngenge-inĩ cia 101.1 FM gũkũ mũciĩ wa Nairobi na kũrĩa Mombasa nĩ 97.6. Ado kule Nakuru City 99.3 Orodomo na Meru ni 106.7 na Nyukina 92.3 kule Eldoret na 101.9 Orodomo na Mona wa Narok kule Rato Nyitira emwe kwemwe kugerera 101.3. A very good morning. Thank you so very much. Na todo wakwara hukana kunyitanira hamwe nani muthenya wa umuthi gwiraga ati kuona ne warahuka rucini rwa umuthi ne kuganga idalekanĩtie nawe ne kuri na maundu Ngai agũbangĩire nani na nikio twarahura nikio twi muoyo muthenya wa umuthi ne todo maundu meri tu kana andu eri nio matakoragwo matangigaruruka. Two people that cannot change. Mundu mwe utangigaruruka ni mundu hurukite ne todo muthia wake ni mukinyu na kimundu ungi utangigaruruka ni mundu na kirigida gogo challenge rucini rwa umuthi nitwetereire kana tuka expect maundu maingĩ muno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Nĩ kũrĩ na maundu maingĩ muno tũrenda Ngai atwĩkire. Nĩ tũrĩ na level nyingĩ muno tũrenda Ngai atũkinyie.
nĩ tũrĩ na cioneki nyingĩ mũno twandĩkĩte tũrenda Ngai atũtwarĩrĩre na kĩrĩa ngwenda gũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũrabatarwo nawe wĩke maũndũ na ũgarũrũku nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatarwo nawe gũcenjia nĩ kũrĩ maũndũ nawe ũrabatara kuonania change nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũra expect kana nĩ ũrerĩgĩrĩra maũndũ different no nginya nawe mwĩkĩre waku wa maũndũ wambĩrĩrie gũkorwo wĩ different angĩkorwo nĩ ũratanya Ngai akũrathime na ũtonga na mbeca nyingĩ kũheana gwaku na ndĩrenda gũkĩrĩrĩria hau you are giving kũruta gwaku kana kũheana gwaku kũrĩ andũ na kũrĩ nyũmba ya Ngai na ũthamaki-inĩ wake nĩ gũkũ-determine mũno angĩkorwo kũheana ordinarily then ũtonga waku ũgũkorwo ũrĩ ordinary angĩkorwo nĩ ũkũruta na wĩrutĩre na ũheane extraordinary nĩ kuga atĩ Ngai nĩ agũkinyia handũ ndanona andũ maheanĩte na makerutĩra na Ngai akamatongia. What I want to encourage you today nĩ atĩ angĩkorwo nĩ ũrerĩgĩrĩra maũndũ manene na ũgarũrũku then you have to begin no nginya wambĩrĩrie gwĩka maũndũ differently angĩkorwo ũkĩraga thaa 4 rũcinĩ then nĩ kũrabatara wambĩrĩrie gũkĩra tene angĩkorwo hoyaga rita rĩmwe wiki then nĩ kũrabatara wambĩrĩrie ũgarũrũku nĩgetha wambĩrĩrie gũingĩra thĩinĩ wa mahoya o mũthenya angĩkorwo mũtũrĩre waku wa kĩroho nĩ ũkoretwo na maũndũ maingĩ na mageca nĩ ũrabatara kũgarũrĩra angĩkorwo nĩ ũrenda maumĩrĩra mena ũgarũrũku no nginya nawe ũgarũre maũndũ mamwe gwĩ kũndũ kũmwe kwambĩrĩria kwaga gũtiga gũthiĩ kwĩ maũndũ mamwe gũtiga gwĩka nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno kũrehe ũgarũrũku nĩ tondũ nĩ ũrabatara gũkorwo na nĩ ũratanya mogarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku you cannot expect something different if you are still behaving the same no nginya nawe wambĩrĩrie behave differently nĩgetha maũndũ mambĩrĩrie gũcenjia gũtiambagia na maũndũ na gũtiambagia na andũ arĩa angĩ kwambagia na mũndũ we mwene ũgatua itua atĩ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ndĩũkĩraga rũcinĩ tene kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩ ndĩrutagĩra gũteithia athĩni nĩ ndĩrũgamaga na arĩa mena mabataro nĩ ndĩrutaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ngũrũgama nĩ ngwĩka maũndũ na ũgarũrũku rĩu ndigũkorwo kawaida ũrĩa ndĩrakoragwo ndigũkorwo ngĩikara kawaida nĩ tondũ kwĩna maũndũ ũra expect matarĩ ma kawaida no nginya nawe wambĩrĩrie gũikara mũtũrĩre ũtarĩ wa kawaida no ndũngĩnjĩra gũikara mũtũrĩre wa kawaida o ũrĩa ũraikara ũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũcoke weterere maumĩrĩra matarĩ ma kawaida gũtingĩhotekeka no nginya wambĩrĩrie na ũkorwo na mũtũrĩre ũtarĩ wa kawaida no nginya wĩke maũndũ differently gũkĩra rũcinĩ tene na kũmathia Ngai no nginya wethe level ya gwetha Ngai Ngai arauga andũ arĩa marĩmũmathagia na kĩo nĩ marĩmuonaga to kũmũmathia tu no arĩa mamũmathagia na kĩo nĩ marĩmuonaga kwaga gũkorwo ndũkoretwo ũkĩmathia Ngai na kĩo nĩkĩo hiĩ ũtarĩ ũramuona no nĩ tũmi nyingĩ baba cia kũndekereria no mũtugo waku nĩ kũhanĩra no nĩ tũmi nyingĩ Ngai cia kũndiganĩria no mũtugo waku nĩ kũrekanĩra ngoro ĩno yakwa nĩ kũigua ĩgĩthingithio ngoro wahio hau ndairie nĩ ngũkena ngoro ĩno yakwa nĩ kũigua ĩgĩthingithio mũno ngoro wahio ndairie nĩ ngũkena Ngai ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa niĩ ndĩ mwana waku ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa niĩ ndĩ mwana waku tumanetie kunene digitariria baba ukidakianie nogothira tumanetie nawe kunene muno
kuona njĩra Ngai tongorio nĩ tha ciaku ũndeithũre ũngĩeheria itu na mwaki niĩ ndikuona njĩra wĩore tha ndeithia gũtuĩkania ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa ndio mwana waku ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa ndio mwana waku ndũkarekie naniĩ ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa ndio mwana waku nĩngũbataire wadekia no kũgwa kĩonanie ndirĩ hinya Ngai nĩwe hinya wakwa ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa ndio mwana waku ndũkarekie naniĩ Ngai ndũkandekererie ona kũrĩa atĩa ndio mwana waku ndũkarekie naniĩ. Agĩtwo my brother Josephat Macharia atĩ Ngai ndũkarekie nani. Ngai nĩarĩkagia na mũndũ. Ndũngĩkinya Ngai aiguo nake wewe nĩ ũramũtanga rĩu. Rĩu Ngai ndekũrĩkia nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. He's a good father. Nĩ baba mwega na nĩ baba ũrũmbũyagia ciana ciake hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa twamũkaĩra nĩ atũiguaga na agatũhingĩria. A very good morning. Gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Thaa 11 itigarĩtie ndagĩka 7. We are here to worship the Lord na tũkĩte nĩgetha tũthathaie Ngai tũmũtĩe na tũmũtũgĩrie. Tukiugaga atĩ we nĩwe wika wagĩrĩire kwambarario na nowe wika wagĩrĩire gũtĩĩka. Na rũcinĩ rwa mũthĩ twĩna ndungata ya Ngai. It's been a while. It's been a minute. I know. Hi, how are you? Mzuri sana. Long time. Long time. Mimi sita studio no. Eni. Yeah. Na gakĩmenya mĩhang'o no mĩingĩ. Yes. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ no tungata ũyũ ti ũndũ mũhũthũ. Nĩguo. Nĩ kũrũgama kĩndebũra. Nĩguo no mũhaka. Eni. Nĩ kwĩihũria. Nama. Na kwĩhoka Mwathani. Very true. Asante for having me. Yes. Asante. Karibu sana. Thank you. Na nĩ njũĩ Ngai no atũharĩrie maũndũ mega. Nĩguo. How is Kasarani? Kasarani nĩ kwega no tũragoca Ngai. Amen. Na Nairobi haha Dynamic Mall ndagĩtigĩrĩire. Nĩ ndatigĩrĩire kũ wega mũno. Kũrĩa Dynamic Mall. Dynamic Mall ĩkoragwo ha? Ĩkoragwo haha Tomboya Street. Opposite Eureka. Okay. Adirikana Eureka. Ndameririka. Okay. Opposite Eureka. Kana thutha wa Ambassador. Ndamĩona rĩu. Rĩu hau niho hena nyũmba ĩtagwo Dynamic Mall. Tũkoragwo kũu ngorofa ya 5. Na o mũthenya thaa 6 kinya thaa 8. Yes. Niho tũkoragwo. Lunch hours. Lunch hours. Koguo especially andũ arĩa me taũni. Mũndũ kwenda kũigua nĩ kwenda gũka kũigua kiugo mũthenya. Thaa 6 kinya thaa 8. Wow. Na nĩ njoka ngagĩa na special service. Anointing ya andũ a biashara. Okay. Anointing for business people. Very true. They mekaga every Friday 5 to 7. Thaa 11 kinya thaa 1. Ĩyo nĩ anointing for business people. Tondũ kiugo kĩngai kiugaga Ngai nĩwe ũtũhotithagia. Yes. Gũthondeka ũtonga. Nĩwe ũtũteithagia. Tũkahota kũgĩa na ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ meĩraga nĩo. Kana nĩ kĩo kĩao. Kana nĩ ũmenyo wao. No Biblia nĩ ĩroiga wega atĩ we nĩwe ũtũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Very true. Ũguo moko maitũ rĩ
nĩ mombĩtwo mathondeke ũtonga no mekĩragwo hinya nĩ Ngai kwĩ mũndũ wĩciragia tondũ rĩu ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe rĩ ndirĩ ũndũ itangĩka kwĩna andũ anene mũno manonekana mena moko mega mena ũhoti mũnene no makaga kũgĩa kĩndũ na rĩu rĩrĩa ũranjĩrire nĩ ngũka rĩ he topic ngoretwo ngĩaria na topic ĩno ngoretwo ngĩaria ũhoro wa moko nĩ tondũ ingĩenda gũkũmenya Karitĩ ingĩenda kuona Ngai thĩinĩ waku ndoraga ũrĩa Ngai ekĩte kũgerera moko maku tondũ moko nĩmo makona hinya wa gũkũrehera ũtonga nĩmo matũmaga ũgacĩre ũguo Ngai onekaga thĩinĩ wa mũndũ kũgerera moko ũguo angĩkohe kĩndũ mũndũ agĩrĩirwo kũhoyagĩra na kũgitĩra nĩ moko make hena indo ũtagĩrĩirwo kũhutia na moko maku tondũ no ithahie moko maku kwĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gwĩka na moko maku tondũ no mathahie moko maku ũhoti wa mũndũ wa gũtherema ingĩenda kuona Ngai thĩinĩ waku ndoraga moko maku moko maku rĩ nĩ atĩa magwĩkĩire what have you achieved kũgerera wĩra ũrĩa ũrutaga rĩ nĩ atĩa wĩkĩte nĩkĩ ũgĩte nakĩo andũ ma-quantifyaga Ngai thĩinĩ wa mũndũ kũgerera kĩrĩa nakĩo very true ũguo moko nĩ maragia mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ na nĩkĩo mũthĩ ndoka rũcinĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ngũcĩa hanini ũhoro wĩgiĩ moko na ũrĩa kĩrathimo kĩa moko kĩngĩiywo kana kĩngĩũra kana ũrĩa kĩngĩthahio kana ũrĩa ũngĩgĩcokia thĩinĩ wa moko maku tondũ nĩ kũrĩ andũ mateire kĩrathimo moko mao matimaciaragĩra rĩu kana ona mahutie okire mahutie na moko mao gakoraga no gũthũka mũndũ ahutia kawĩra he mũndũ kinya ũngĩandĩka wĩra Karitĩ wamwandĩka immediately aingĩra tondũ moko make nĩ magũthũkia kawĩra gakang'au ona kwĩ mũirĩtu ũngĩandĩkwo nyũmba nĩ mũtumia ũrathikĩrĩrio mũthĩ na aingĩra nyũmba indo ciambagia gũkua ũrĩiguaga okurugucuku ũkamũria nĩkĩ akoiga ũcio ũngĩmwĩragĩra ici ingĩũrage wage kũmũtamũkĩra kiugo kĩngĩ egũkũragĩra cio tondũ ũcio rĩu moko make nĩ magũthũkia nĩ makwananga moko mau marabatara mũndũ ũngĩ marathima niĩ nĩ ndĩ ndagĩa mũirĩtu ngaiguaga ku mũthenya ũmwe ngĩmwĩra ũka agĩciria rĩu ndamwĩra oke ndĩmũnegerie ngĩmwĩra iga moko mau haha ngĩarĩria moko we moko nĩ ũrokire kwa mũtungatĩri gũkũ ndũngĩũraga kĩndũ na mwana ũyũ nĩ ndamũrathima ngĩmwatamũkĩra moko make na kuma hĩndĩ ĩyo ndiaiguire kurugucu ĩyo ngĩigua nĩ kwagĩa thayũ ũguo nĩ kũrĩ andũ me moko makwananga na ti kwenda kwao Karitĩ nĩ gwĩkora ona nĩ kũrĩ angĩ maranjũria apostle niĩ ngĩka atĩa na moko makwa nĩ makwananga we ndũraririkana twĩ ciana nĩ kwarĩ kinya andũ arĩa maeragwo maigĩre matumbĩ ngũkũ by the way kũrĩ maigagĩra magathaya mothe kwĩ mũndũ ũigagĩra ndathani ng'ima ĩgathaya yo yothe ĩgathũka ũkaga gũtũrĩkio ũgacui ona kamwe haya na nĩ kũrĩ ũngĩ ũigagĩra magatũrĩka mothe na ndĩte ona kamwe what is the difference nĩ tondũ hena guoko kũrathime na hena guoko gũthayu guoko gũtarĩ kĩndũ guoko kũrĩa kwĩragwo ai okore ndingĩenda nĩ ũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩ nĩ nyendete ng'ania kĩroka gwakwa wĩra-inĩ tondũ nĩ arĩ kĩrathimo nĩ arĩ kismat one ti kismat nĩ guoko nona guoko kwa Jakubu hĩndĩ ĩrĩa athire kwa Labani kwarĩ kũrathime guoko kũu o kũrĩa aikio mwena wa ng'ondu cia manyaganyaga igaciara aikio mwena ũyũ ũngĩ igaciarana tondũ guoko gwake kwarĩ gwa kĩrathimo nona mũndũ ta Jusufu arĩ ngombo bũrũri ũcio athire ngombo na kĩndũ gĩothe ahutia no mũhaka gĩatherema athiĩ njera athire kũneneherio njera imagine ũraneneherio Afrika kinya mũnene njera athire kũneneherio njera tondũ arĩ na guoko kwarĩ kwa hinya kwarĩ guoko kwa wathani kwarĩ guoko gwa gwĩka maũndũ icio ciothe nĩ example cia moko rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrora moko na we ũratũthikĩrĩria nginya wĩ kũrĩa diaspora arĩa me Saudi Arabia ona we wĩ kũrĩa Qatar na kũrĩa Bahrain moko maku ona wĩ kũu Ngai no agũtheremie of course o kũrĩa rĩ tũkũhoera moko macio o kũu rĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Juthubu egũtwarwo bũrũri wa ũgeni ngombo kũu marĩ no nĩkuo kũu by the way kũu no kuo rĩ kũu nĩkuo marĩ o kũu nĩkuo mũgũtheremera ndũkanae gũtharaũ kũndũ kũu kũu nĩ gwatũmire Jusufu agatuĩka prime minister very true hatirĩ rũtangaja thank you so very much etagwo Apostle Teresia Jenga kuma kũrĩa Synagogue of Hope
Kasarani Hadio hare hakui hadio hau tutingiriganirwo in fact tigane huduma namba rucia kiriwa gando yakwa ndagĩrĩirwo kũmĩgĩra kũu hau acibũ ũcio nĩ hadio ona korwo nĩ wamwĩtire cibũ no kũnjĩra atũrehere nĩ mũrata witũ mũno cibũ wa hau wa harĩa Kasarani. Thank you so very much. Gũkũ nĩ gwa Kamemeka ũkamũingĩ rĩu twambe tũrũge ithano tondũ nĩ ciahanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Kiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩaga irio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio ĩrĩhũkĩrumwo ũgĩraha ũgĩtuĩka ũrĩ ciagaga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesu thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ ciugo cia kanua wĩre nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kĩrumi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ. Magara nangicoka niĩ mũrathime tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa arĩa Ngai erathimĩire matingĩrumĩka ona Baramu nĩ mũira wa ũhoro ũcio rũcinĩ kĩroko niĩ itanoimagara nyambaga kũrathĩra moko makwa ngoiga moko makwa nĩ marathime kĩrĩa marĩhutia nĩ kĩrathime moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe naniĩ moko makwa nĩ marathime Renda ithuothe tũine rwĩmbo rũu tuge atĩ moko makwa nĩ marathime tũrarathĩra moko maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ etagwo Njũgũna Gĩceha aka Manyarĩ tondũ Ngai e hamwe naniĩ Ngai ĩtaraigua tambũrũkia guoko gwaku kĩrĩa
ona moko nĩ marĩ matũ nĩ wega kwarageria moko yes nĩ maiguaga kamera moko kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia nĩ kĩrathime ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda tũmarute yes kũrathĩra moko no ũcio wĩ njĩra agĩthiĩ wĩra na ira aratigĩte gwĩ gũthũku mũno na rĩu kũroneka tarĩ hĩndĩ kũraharagana ambĩrĩria kũrathĩra moko kabisa moko maya nĩ marĩ matũ na nĩ mekũigua na nĩ megũtheremia kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ angĩambia kũhutia mbeca moko mambagia gwakana mambagia kũinaina tondũ moko mau matiendaga mbeca moko mau nĩ magũthũkia ndamwĩra nĩwona kuma ũmũthĩ wa njĩra kuma ũmũthĩ wa njĩra ũguo moko mau matikanainaine rĩngĩ moko mau magĩe ndũgũ na mbeca ta maka mũndũ tarĩ moko matarĩ ndũgũ na mbeca na nĩ okĩrire ũtukũ na nĩcio retha negũkũ bara ũtukũ thaa ici tũraria nawe mbeca iramuona ũguo cithiĩte gwetha cĩnji kũra atĩ no etĩkĩrio nĩ maciringi oh my ũmũthĩ moko ndĩenda ũmũthĩ tũmarathĩre ona we wĩ thoko wokĩra ũmũthĩ reke tũrathĩre moko ĩtĩkĩra gũtheremia moko rekereria ũtonga wakwa moko rekereria indo ciakwa ambĩrĩria kũmarathĩra o hau ũrĩ ona we wĩ ngari-inĩ ũrorete wĩra ambĩrĩria kwĩra moko nokorwo kũmera na ngoro nĩ mekũigua mĩhehu ĩyo mere moko ũmũthĩ ndiracoka ũguo ũmũthĩ no mũhaka ũrekererie indo ciakwa no mwakorekererie kĩrathimo gĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no gakora kwĩna andũ aingĩ nao moko mao anyita mbeca mbeca icio na angĩnyita mirioni ĩmwe no irĩharagana thutha wa mweri ona ti mweri ona wiki wiki ũgakora nĩ iharaganire nĩ ithire nĩ igĩire kwĩ andũ moko mao mahanaga tarĩ tũnyoni tũraingĩra mbeca cioka nĩ ta tũnyoni no kũmbũka mũndũ ũcio angĩkwĩra last week nĩ ndĩrarĩ na 100 ndũngĩtĩkia tondũ ũmũthĩ kinya nĩ irio arahoya nginya arahoya gĩbaũ kĩndũ gĩothe gĩoka moko make no nginya gĩthũke no nginya kĩharagane mũndũ ũcio ũgakora kinya idea nayo idea ĩyo ndĩngĩmũtheremia no yahutio nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio akombũka nayo ũgakora mũndũ acorete gabiacara ũguo tũkũhingũra kabucĩrĩ tũcinage mĩtura twĩkage atĩa we ahingũra gakagwa ona ihenya ahe mũndũ ũngĩ idea ũgakora mũndũ ũcio ahingũrĩte tũnyamũ 10 no kũmbũka arombũka no gũtherema aratherema tofauti andũ acio erĩ nĩ moko hena guoko kũratheremia na hena guoko gwa kũhukia rĩu tũrenda twarĩrie guoko gũkũ tondũ moko rĩ karitĩire nĩ kũrĩ moko maragia rĩrĩ hinya wa gũpossess kĩrathimo kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa moko nĩ gũpossess kũgĩa kĩndũ kũgĩa kamũgũnda gwaka kanyũmba kwĩgwatĩra nĩ kũrĩ mũndũ tangĩgwatĩra kĩndũ ona mũtumia ndangĩgwatĩra karitĩire ndangĩgwatĩra acemania nake merane nĩkĩ amwĩra ndĩrenda gũkũinũkia akombũka guoko gũtirĩ na kĩrathimo ũgakora nĩ kũrĩ moko matarĩ ma gũpossess mũndũ ũcio nĩ arĩ ona nĩ onaga mbeca no immediately uga nĩ ngagũra gaburoti no mwaka mbia ciũre no nginya ciũmbũke tondũ moko make ti ma kwĩgwatĩra yani nĩ kũrĩ kinya andũ metĩkĩrĩtio o kũrĩa tunanda no kũiga gwĩka kaũndũ hatirĩ mau nĩ moko mau nĩ makũharagana tareke ngwĩre moko mangĩ nĩ kũrĩ moko mangĩ metagwo ma kũhota thũ moko ma kũhota thũ nĩ kũrĩ andũ nao moko mao matirĩ thũ mehotagĩra mũndũ ũcio athi handũ aingĩra haha na nĩ mũndũ mwega ũgakora nĩ tũmũmenire nĩ amenirwo nĩ andũ othe ndarĩ favor moko make matirĩ mũndũ mengĩgwatĩra matingĩhota kũpambana na thũ no menye Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ bundithagia moko manyu kũrũa mbara ũgakora make matirĩ mbara merũagĩra mothe nĩ makũmenwo aingĩra kinya wĩra-inĩ handũ kinya ũgakora ta mũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ abutirwo nĩ mũnene wake agĩthiĩ agĩikara mũciĩ ta wiki 2 bosi akĩmũhũrĩra akĩmũria wathire kũ kĩkĩgiragia oke wathire kũ bosi rĩu nĩwe wamũbutire no ndararirikana aramũria wathire kũ tondũ we kawaida gake no mũhaka abutwo aikaraga handũ wĩra akabutwo agaikara handũ wĩra akabutwo rĩu anjĩraga ũndũ ũmwe wa kũgegania he bosi wabutire
agicoka kuhuria kunjuria ndathire Atwathira no na niwe wanyingatire mundu ucio akamenwo agatuika ndaretikirika moko make ni maregwo wira wake nduri na favor na ni kuri angireke ngwire Karitei moko mao ni ma favor ni magwitikirika mundu ucio kinya wira ndari mwega ni uri wathi kundu kona mundu uyu ti muruti wira no atua kwaria mudomo etikirikaga favor na connection ni kuri connection ya kanua na moko nuona tariu mundu uyu turaririo horo wake wina thina wa moko ri ni guku depend kinya ni ciugo ire kwatamukiirwo to ni kuri mundu waciarirwo wega ta ciana iria ingi ena favor ena kibali no mundu uria wamunyitire ogwe murukenge agitamuka ciugo akimuruma ogwo kuma hindi yo mwana uyu ri agikura atari favor no ndaciaritwo atari favor aciaritwo na favor no ni agire favor muthi ni kuri andu kinya methoko muthi brother yake aratherema wega muno no we tondu gwi ciugo ciatamukirwo iguru riake ikamutawara ugakora we maisha make ni struggle hey kinyata kinyukagia ndakinyukagia maisha make ni ma struggle tondu gwi ciugo ciatamukirwo kirathimo kia moko ni gitwaranaga na rurimi he rurimi ni rurimi ruriku rwa gutamukiire ni kiugo kiriku giatamukirwo iguru riaku Karitei ni kuri hinya utawaraga moko nona mwana agiciarwo kiugo kiria atamukirwo hindi yo agiciarwo ni gitawaraga moko make niguo kiugo kiria atamukiirwo ta riu ni kuri athuri na ni murathikiriria aria muigua mutumia uga anga ni kurathukire kambereria kwira mutumia nduri hakiri no wakwendire nda mwana niona ndikwenda ciugo igatamukwo mufururico ambirie rejection ni mundu murakaru mwana ucio ambiriria ku rejectwo na mwana ni anyitaga feeling ya muciari ogwo mwana ucio ndakambiriria rejection twana turia tungiri muthuri ucio kiria kirwo kuhana oire mutumia uria iguru akimukua buivindage akimwira thank you kana nako gakiuga yes kundi ndiretikirika riu gakora nyumba kwina twana turathie wega tutire na mundu uratufinga na hena kangi ona kageria gwika atia gatingihota tondu gaka gatamukiirwo curses gaka kanengeririo rejection uyu ungi akuirwo vivindege mwana ucio thi kimwitikira maundu mothe mathe makimwitikira moko make makihingurwo ogwo ni ithe kwamukira nake ungi ni undu wa rejection magikunjwo atia magikunjwo ogwo matire kindu mamukagira moko mau matikoragwo kindu ugakora mwana ucio kinya ni emenire riu ona ni ageire mabitterness make riu ona ni ambiriirie kunyua handu ha kumurathima ningiri ukaigua ni mambirie kuga one ndari muturire ndeciragia ndwiciragia nduri muturire we wa giconoko no tungicoka haria ri ni ciugo ire kuwatamukiire ciana ici very true akuma arionda niki kiramutawara niki giki gitumite muturire wake tuike useless niki kiragiria moko make matuike productive tokoro ni ciugo we wa mutamukiire we muciari kana we hau we mugima watamukiirwo ni wega turore moko maitu nimo monanagia hinya wa Ngai iguru ritu tariu nuono mahoya maitu muthi twahoya kwi andu ruhwa-ini mekuga umuthi ni nyonire nga niguo ni nyonire Ngai kwina ugaruruku na biacara-ini evidence ya Ngai iguru ria mundu ni kiria moko mamuciarira ni maumirira ma moko ogwo muthi kwi andu hwa-ini mekuga na apostle tondu ekurokete kameme umuthi ni nie kwarage ni nie kwaragiria na moko makuo muthi ni maciara ni magutherema na moko makwa ni megwika maundu manene kwi andu meguthie makiugaga ogwo hwa-ini na ni njui nawe ni ukwamukira thimu nyingi muno na ni njui actually ona mundu uratuthikiriria thaa ici tondu ni njui waria kiugo kimwe ati kwi rimwe mutumia agiaga nda na ithe wa mwana ucio rire wa muhe riboti akaregana kana akarega mwana ucio akaria miario miuru nie ndirendaga mwana riu twina ciana 8 ni wongerera ungigakenda ugakoraga riu mwana ucio ni atuikire locked moko make
na moko nĩ very important tondũ ona Ngai arauga Bible yugaga the father aneanire wathani wake moko-inĩ ma mũriũ aroria Musa nĩ kĩĩ ũnyitĩte na moko maku koguo moko nĩ very important moko nĩ makome very important moko nĩ maragia mũno ũhoro wa hinya wa mũndũ ũhoti wa mũndũ wonekaga thĩinĩ wa moko ingĩthoma Thaburi 144 mũhari wa mbere rĩ ndikawe na Biblia nayo mĩhumbũrie 144 verse 1 Thaburi 144 Thaburi 144 144 kamuhari ka mbere kwambĩrĩria kamuhari ka mbere kiugo kĩa Mwathani kĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani owe mũmenyereri arogocwo nĩwe ũndutaga kũrũa mbara na ũharagĩrĩria gũthiĩ ita-inĩ niwe ũndutaga na translation ĩkoiga arutaga moko makwa kũrũa mbara moko maku no marutaga kũrũa mbara Ngai we mwenyewe niwe ũtũruta ũguo nĩ kũrĩ moko mohotani hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũruta kũrũa mbara rĩ akũrutaga kĩndũ gĩtagwo kũhotana akũrutaga kwĩrũĩrĩra na kũhonoka nĩ kũrĩ andũ me haha maratũthikĩrĩria moko maku ndũramenya nĩkĩ gĩkoragwo makuĩte no Biblia nĩ ĩratwĩra Ngai nĩwe ũrutaga moko maitũ kũrũa ta rĩu ũmũthĩ andũ arĩa tũraria ũhoro wao arĩa mahotetwo nĩ thũ arĩa maumĩtwo thutha nĩ mbara kĩrĩa ndĩrenda kũmera ũmũthĩ Ngai ũmũthĩ arute moko maku kũhotana amarute kũrũa mbara njega mbara ĩno hotani haleluya nĩ kũrĩ moko kinya matamũkĩirwo ciugo njũru ta ndutĩra ibuku rĩa Mika 5:12 Mika 5:12 Mika wĩkũ ũyũ Mika 5:12 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩnganina aragũri arĩa mũkoragwo nao ndĩmũtige mũtarĩ na oni maũndũ 13 nĩngananga mĩhianano yanyu o hamwe na itugĩ cia mahiga iria mathathayagia na mũtigacoka gũthathayia indo iria mũthondekete na moko manyu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ mathahĩtie moko mao tondũ kwĩna indo mathathayagia na moko mao ndĩramakire mũno nyonete mũndũ andeheire gĩthito ũguo ndĩramwĩra rĩu nĩwona we ũguo nyitĩte kĩnyamũ kĩu ũthahĩtie moko maku moko maku maya nĩ marabatara mahoerwo mũno nĩgetha marĩcoka kũhota kũnyita hinya wa Ngai no hoti wa Ngai ũrĩonekana igũrũ rĩaku rĩu nĩ kũrĩ andũ maumĩtwo thutha nĩ tondũ wa ciugo matamũkĩirwo rĩ ciugo icio ikĩhana torogi mĩtũrĩre yao na nĩkĩo Mika mũnabii arauga atĩrĩ nĩngananga ũrogi gatagatĩ kanyu ndũgacoka kũiguĩka rĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkũrathĩra angĩkorwo kwĩ ũrogi gwĩ ciugo ciaririo ikĩhana ũrogi moko-inĩ maku icio nĩcio ndoka kunanga icio nĩcio ndoka gũthararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na we wananyita indo njũru na moko maku Mwathani aroiga itikanacoke kuoneka cirekererie nĩ njĩraga andũ rĩrĩa ndĩraria angĩkorwo we wĩ ũmwe warĩa makuaga ithito igathĩ rĩu thaa ici ruta moko-inĩ maku ruta mwĩrĩ-inĩ waku tiga gũtinda ũkĩra andũ nĩkĩ kĩu wate ruta note nĩ tondũ Ngai akĩaria kiugo gĩkĩ araria nĩgetha kũhonokie araria nĩgetha kũrute ũru-inĩ ũcio andũ aingĩ marathiĩ na mbere na gũtoberera mathĩna-inĩ mũndũ ũgakora Karitei ena mĩaka 20 biacara-inĩ moko make matirĩ kĩndũ ndarĩ kĩndũ onake angiuga nĩkĩo gĩkĩ na arokaga wĩra mũthenya rũcinĩ tene angĩ ũgakora handũ ha kũmatha Ngai na nĩ njĩraga andũ hĩndĩ ya mbara ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya gwetha Ngai ti hĩndĩ ya kũrĩra Ngai tareke ngwĩre andũ aingĩ kwagĩa thĩna handũ ha kũrĩra gũtenyerera Ngai nĩ kũra moraga kwĩ Ngai magathiĩ gũthathaiya Ngai ingĩ magathiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ reke ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa hĩndĩ ya thĩna nĩ hĩndĩ ya gũtenyera kwĩ Ngai nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ gũikara magũrũ-inĩ ma Ngai ũkera Ngai mbara ĩno ndwĩrĩra Mwathani niĩ rĩu ndĩna mĩaka 10 ndutaga wĩra na ndirĩ ndaka ĩra Ngai ndĩrenda nyũmba teithia moko maya makwa mathũkũme mbeca njake nyũmba ĩra Ngai teithia moko makwa mathũkũme thomithie ciana teithia moko makwa Mwathani mathũkũme
hote ona kugurira mutumia wakwa nguo hote gwika maundu maria athuri aria angi mekaga okorwo wi mutumia ira Ngai teithia moko makwa hote kurugama ithenya-ini ta mutumia no korwo niwe ororetwo iguru ira Ngai moko maya makwa marathime na ngikorwo kwina ogo no raguri ugatiriri mwathani urounanga uraguri wothe wanarugama gatagati gakwa angikorwo gwi kiugo ndatamukiirwo riria ndari munini ona ni kuri angi matamukiirwo mari anene mundu agoka tukaritei ukamwita ukiambiriria ga project haria ni wenja muthingi ni wakirehe nyana kiarataku ni kwituka mukwituka amera ukaimundeithie kurora kawira mundu agoka agakinya hau ungiona agatamuka akoiga ndaigwe ino ndikarika ungi angimeru rimiroru muno ino ndikarika aretua ati areciria nowe ciugo ta icio ikahituka ciugo ta icio ciahituka ukambia bara ni kuri andu mambiriirie bara tondu he mundu wokire mundu wa rurimi ruru mundu wa gita murogi muru muno angikarite imokaga ni arogi na ndungimenya oka ona progress akahiuka nda hua yahiuka maita mere matatu tareke ngwire ugakora iguru riaku ni tariekirwo ceiling guku wageria gupenya gutirapenyeka he mundu uragwikiriire block arakwambarariria bara maundu urekaga raithi ugekora riu urabatara kinya kwihinga thiku 40 very true maundu urekaga raithi kawaida uraguraga waigua ni wetio mahiga rori igiri no gwitia riu ugakora urabatara mucara ubatare arata ubatare andu othe kiama giothe nigetha witie rori ino rori imwe to he mundu wokire kihana tekira gikanyiri mundu wa wiru mundu wa gita agiuka guthukia wira wa moko gakora ni wanangirwo wira wa moko gakora ni uthukirio riu to ni njukire ri umuthi ndienda tuhoere moko tondu moko ma andu aingiri ni marutithitio kinya wira muru ni kuri moko metagwo mawa Misiri moko wa Misiri ri mundu ucio ngicemania nake ahana Farao no mwaka gutue ngombo ni kuri andu matuitwo ngombo muthi by the way acemania na mundu ucio ahana Farao amurora uguo mundu mu Israeli ni mundu wina kioneki ni mundu munene wendetwo ni Ngai no acemania na Farao ndatamburaga akamutua ngombo mundu wina potential ugakora ni atwikire ngombo aturaga tungatagira mundu aratungatira mundu na ni mundu atigiriire na kioneki ati mundu ucio ari na direction suddenly ukarigo niki karite ithiku ici niki kiratuma atinde agithiuruka haria he mundu uria arega kuma niki no ni gucemanirie na Farao akimutua ngombo Farao ahuthiraga moko make gwitongia oire moko make akimutua ngombo mau nimo mamurutagira wira niwe witongagia uguo ni kuri andu aingi ndiraria horo wao rucini macemanitie na Farao akoya cioneki ciao akamagarura akamatua ngombo makamathukumagira magatuika ono mamathukumeire ono mamarutire wira umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ndoka gukuhoera ngikoro he mundu nyititwo migwate agatuo ngombo Ngai arokuririkana rucini Ngai arokuruta ngombo-ini ucio Ngai arogukura thiini wa ritwa ria Jesu amen and amen yes wow moko baitu ni mekurathimwo muthenya wa umuthi na gutira makania ne amaririe iguru riaku gutira makania ne kigwathire na mbere but there is hope ni kuri na mwihoko ati Ngai ni ekurathima wira wa moko maitu tukuma o tuli arathime reke ngwire Ngai ni egutuhonokia na ni eguturuta ngombo-ini ucio tareke ngwire hena promise Ngai aheanite utira ibuku ria Ezekiel 23 verse 15 okay wone uria Ngai egwika nima na Ngai witu ni mwihokeku Ezekiel 23 wow 23 na muthikiriria wa kamembe ka muingi tugicokereria no tugukorwo tukihoya kuguo ne ngwenda wiharirie 23 verse 15 ngwenda wiharirie nigetha witikie Ngai ni agwika maundu manene it's very funny Ezekiel 23 reke ngwire haria tuguthoma tutikwamba guthoma hamwe toni ndona tutire na time nene nima ona gwenda twambe tuthomwe hani that Ezekiel 30 Ezekiel 30:21 yes kiugo kia Ngai gikuga atiriri Ezekiel 30 kamuri ka 21 muru wa mundu
Nĩ nyunĩte guoko kwa mũthamaki. Mũrũ wa mũndũ. Nĩ nyunĩte guoko kwa mũthamaki wa Misiri. Kogo mũthamaki wa Misiri niwe Farao. Niwe Farao. Niwe Ngai aroiga nĩ ngũmuna moko. Nĩ ndĩmunĩte guoko. Yes. Atige gũkũhinyĩrĩria. Yes. Gũtithondeketwo nĩguo kũhone. Ona gũticurĩtio nĩguo kũgĩe hinya. Tathikĩrĩria Ngai nĩ mũrakaru. Yes. Aroiga guoko gũkũ kwa Farao rĩ. Ũyũ nyitĩte andũ aya tũrarĩria mĩgwate rĩ. Nĩ ndĩkunĩte na gũtigũthondekwo kana gũcurio nĩgetha kũhone. Aca Ngai arakuna nĩgetha gũkũrekie. Tathi na mbere. Na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ. Gũticurĩtio nĩguo kũgĩe hinya. Kũhote kũnyita rĩngĩ rũhiũ rwa njora. Gũticurĩtio nĩgetha kũhone gũcoke gũkũherithia rĩngĩ. Kunĩtwo nĩgetha gũkũrekererie na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkanyita rũhiũ rwa njora. Angĩkorwo wĩ ũmwe warĩa mathĩnĩtio moko. Tathikĩrĩria mũthamaki wa Babyloni rĩ, mũthamaki wa Misiri rĩ, nĩ mũnyite mĩgwate nĩ Ngai. Nĩguo. Thiĩ na mbere na gũthoma tũtirĩkĩtie. Na hau hangĩ kĩanda hakauga atĩrĩrĩ. 22 rĩu ĩkauga koguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe nguga ndĩ thũ ya mũthamaki wa Misiri. Nĩ nguna moko make merĩ. Tathikĩrĩria Ngai ti mũkenu na kiugo gĩkĩ gĩtinoka ũguo. Ngai ti mũkenu. Nĩkĩo Ngai aroiga niĩ ndĩ thũ ya mũthamaki wa Misiri. Ũyũ tũrĩte aherithĩtie andũ akwa. Ũyũ tũrĩte amathĩnĩtie ndĩ thũ yake. Ndĩthũ yake. No kaigua Ngai ũrĩa aroiga. Tathikĩrĩria nĩgetha ũigue moko ũrĩa me moru. Atĩ nĩ nguna moko make merĩ kũrĩa kũrĩ na hinya ona kũu kunĩku. Kũrĩa kunirwo mbere. Ngai aroiga nĩ egũgũcokera akune rĩngĩ. Na una gũkũ kũngĩ. Na merĩ maunwo. Funjwo kabisa. Nĩgetha ndagacoke kũherithia andũ a Ngai. Ĩni. Ndoma. Kũrĩa kũrĩ na hinya ona kũu kunĩku ndume rũhiũ rwa njora rũgwe rume moko-inĩ make. Tathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ ndoka gũkũrathĩra. Ngĩkorwo kwĩ mũthamaki wa Misiri ũkũnyitĩte mĩgwate agagũtua ngombo. Mwathani oiga rũcinĩ nĩ egũka kũmuna moko. Ndarekereria wega wa Ngai ũrĩa ũteithũraga andũ ake. Ũmũthĩ wega ũcio ũke ũgũteithũre. Nake mũthamaki wa Misiri ũrĩa ũnyitĩte mũtũrĩre waku mĩgwate. Mwathani aromuna moko. Na ndarounwo nĩgetha hone. Arounwo nĩgetha arekererie rũhiũ rwa njora. Kĩrĩa gĩothe atũraga nyitĩte nĩgetha gũtaware. Nĩkĩo Mwathani aroka kũiga thĩ rũcinĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen and amen. Wow. Mũthamaki wa Misiri nĩ akuna moko. Na rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Mũthamaki wa Misiri ndarĩ na hinya rĩngĩ igũrũ rĩaku. In the name of Jesus. Gũkũ nĩ kameme kau ka mũingĩ thaa 11:27 tũgũkũ na Apostle Teresia Jenga kuma Synagogue of Hope kũrĩa mwena wa Kasarani. Rũna rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Kevin Maina rwĩtagwo ndagwĩta kĩhoti. Mbere rĩa ndanyarire kandina thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa gũka kũngetia. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie na iremithia ciothe ngacihĩtũka taracihĩtũka tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Nĩngenagio ndĩ mũrutĩre waku wa wĩra wĩ wa mwanya wĩkĩrĩire mawoni ma andũ ũrũgaga mĩhaka ũgeka ũrĩa kwenda ndegũcithia twarakara twakena ũgeka wega ũrĩa kwenda akinyanĩria ithimi ciaku. Rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no ũkĩũĩ no waingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ũciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ. Ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩũhotithĩtie iremithia ciothe ngacihĩtũka tarũĩ tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania.
kengengiri yomererio yokweta ngoro oyo kinyete ando akaigua tatangikinyukia emwera ni otago yukaia mwiyoko thekagia irema ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera nĩgatukaraĩtũka mũrimũ ũcio ũrĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie meiremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie meiremithia ciothe ngacihĩtũka ta rũweni tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũronanie mwene. Thank you so much, Purity Kegoro. God is doing it. Triple M Joki, ma negatu. Na mwale waki hitio kirioku, Jacinta Warotere, thank you so much. Pilim Swahili, good morning. Shirwa Uhuru Market, habari gani? Munaendeleaje? Ndimwendete muno my family kuri ya Facebook na genaga muno ne tondu wa kugwetekagira ati ukadecide kuhuthira data ciaku kuingira thini wa Facebook kunyitanagira hamwe nani. I love you so much na wapenda bure. Na Joseph Jorogera go amen and amen, that is a good message. Barikiwa. Thank you so very much. Mudogo to Rahabu Mobi Bogwa wimwega rucine na gagitabura jeshi gegwito muruta Mwagika Flora. Thank you so very much. Lydia wa comply kule mwena wa Nakuru akoragwo mza wanyama na Madam Karo akoragwo Kamiti Maximum Prison. Thank you so very much. Nyaga wa Donak Savie kule mwena wa Kirugoya na ugithiria muthuri wetagwo John Gary Philip wa Wananchi Butchery. Joroge wa Trokodero, asante sana. Na muthuri wa kanitha uyu wetagwo Joroge James. Cio ni muthuri wa kanitha uyu. Uyu ni kanitha. Uyu nduri mihaka. Nturi muthuri wa kanitha wetagwo. Yes. Na nturi muthuri wa kanitha wetagwo Joroge James na Pastor Sir James. Wow. Ni kuri andu wi pastor magitira kanitha ukaigwa no anyitwo ni stress. Kwanja aria maruta kwanja aria maruta taithio kamenya. Coke umurore uone ndunamuona Sunday no. Neno ege. No makaure ni mathimu. Ni ukuri atire. Kaweku. Athuri itu akanitha ni mokire umuthi. Mekuo nekio na mono riu ndakiona Joroge James. Maurire thimu. Etagwo Joroge James na Pastor Sir James. Wow. Na tugagicokia gatho na pastor wiho koragwo kuri Eldoret wetagwo Evangelist Njagi. Wow. Acio ni andu aria ti wikarite uguo murango-ini no nginya wacuthiririe ona matari maraingira. Yes. Kanyitwo ni stress. Amen. Kabisa na tugagicokia gatho muno ni tondu waku we Shuhi wa Magi, thank you. Ni njui kuria gacui kuria Ndaguriti. Ndiuka ni gacui kana ni gacui. Ni gacui. Ihetagwo gacui Ndaguriti. Ndaguriti. That is nice. Ndanyita riu wega. My brother Kinyua wa Maono Lance, asante sana. Shiro wa Karagatha na muthuri ungi wa kanitha witagwo Devi wa Wagda Spares. Akoragwo kuria Kirinyaga Road. Cio ni andu abata muno aria makoragwo makinyumiriria o muthenya. Mundu gwitwo nake aranjira gwitwo atia na najira ritwa riake no ni ajira nimebarikiwa sana na neno la Mungu. Hata mimi nataka mikono yangu ibarikiwe. Yes ndio na ndo ikimegu kukinya akuma Njoro. Beston Njoro. Itagwo Biston. Biston ikoragwo kuria Njoro. Na twina mundu ungi nyendete muno nake ni mutumia wa shashi ino ni Mathakajo. Mathakajo etagwo ucio niwe etagwo Esi wa Kago akoragwo Kansas City. Esi wa Kago. Esi wa Kago. God bless you so much Esi. Na mutumia ungi etagwo Monica Bukinya akoragwo kundu gwetagwo Denver, Colorado. Bukinya ni bathire ari atene Colorado ni bare ya Bukinya.
Okay. Na twina mutumia ungi witagwo Apostle Esi. Wow. Muthoni akoragwo kule US. Iyo ni family ya diaspora. Na Ann Muller akoragwo Berlin. Wow. Na Reverend Beth akoragwo Toronto, Canada. Toronto. Aturagithurai. Na Ngai akimwambararia akimutwara Canada. Canada. Kau ni kwa rathimeirwo ni Mwathani. Ni ndimunyitithania na kairitu gakwa. Gakoragwo kuu Yeah. Hena jeci ingi mundu ungi witagwo Githaiga Gacau arauga we are always blessed by this show and always tuned from the USA. Me kuria USA na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũrĩthi kũmacerera me mwena ũrĩkũ rĩu USA ndananjĩra USA ha no nĩ njũĩ akĩrĩ o kũu. Yes. Favored son, thank you so very much. Na family ĩno ĩkoragwo ĩnene mũno kuma kũrĩa especially USA. Na nĩ matũrathimaga mũno gũkorwo kũrĩa kwa Rũndũ nĩ kĩhũa-inĩ. Rĩu rĩ arĩ nĩ hĩndĩ marageria gwetha gũcũnga. Nikio marathikĩrĩria wega ũguo. Tarĩu he mũtumia wa kanitha ũyũ wĩtagwo Ann wa Kariũki akoragwo kũndũ gwĩtagwo Indiana, USA. Indiana. Nĩ akoragwo akĩhe mathaka njĩra gũkũ gwitũ rĩu nĩ thaa ici nĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩ thaa 1. Indiana nĩ kwarĩ thenema yetagwo Indiana Jones. Indiana Jones. Na nĩ nginyĩte kũu. Kũrĩa Indiana? Indianapolis. Indianapolis. Tamũrie kana nĩ kũikaraga Indianapolis. Wa mwere wa Kariũki Indianapolis githe ti kuo eni nĩ kuo Indianapolis. Kabisa renda tukorwo tukihoera ucio uratuthikiriria. Yes. Na ndina manani ndiraigua ndi so convicted. Ati ona ni personally ngiuma haha. Yes. Kiria moko makwa meguthi kuhutia. Undu wothe moko makwa meguthi gwika. Ni ukugacira. Amen. Ni ndiretikio guo. Yes. Na Ngai akirekereria kiugo giki ekurekereirie nigetha aria maraigua fiu ni mahuritwo bara ya moko. Niguo. Riu mambiririe kuohoka. Aria maraigua fiu moko mao ni manyite. Ndoka nigetha tuhoe moko mao mohorwo. Yes. Moko mao marekererio. Na ndimaririkani o muthenya wa Jumatano. Wiki ici 3 nĩ ngũkorwo ndĩrakorwo service special nĩ ũndũ wa moko. Service special nĩ ũndũ wa moko, kũrathima moko, kuohora moko. Na Wednesday ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ tũrambĩrĩirie na rĩu nĩ tũgũkorwo kuo Wednesday ĩno na Wednesday ĩno ĩngĩ. Wednesday icio 3 igũkorwo ci cia kũhoera moko. Notes icio ũrona nyandĩkĩte ha ciothe nĩ ũhoro wa moko. Twagĩa na time njega rĩ tũkwambĩrĩria rũgongo tũikũrũke. Tũthome ũhoro wa moko. Na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tondũ moko nĩkĩo kĩga kĩrĩa Ngai atũhete nĩ ũndũ wa gũpossess. Tondũ ona Ngai atwĩraga ngarathima wĩra wa moko manyu. Ũguo na mũndũ wĩ haha ũtarĩ moko spiritually nĩ arĩ moko na moko mau nĩmo matũmaga apossess na agĩe kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũhoe we wĩ hau ũrathikĩrĩria we muruti wira we mwandikwo we mundu we mucie umuthi kwi mundu unjirire kwao kinya nguku gutire mahiu mothe no muhaka makue umuthi ndoka gukurathira ndoka gutangatha thiini wa ritwa rĩa Jesu hinya uria uranyitite migwate moko manyu riu umurekererie roho ria uratawarite mucie wanyu ukagiria moko manyu mathereme ukagiria moko manyu maciare umuthi roho cio umurekererie roho cio rekererie moko manyu roho cio rekererie indo cianyu thiini wa ritwa rĩa Jesu roho ria wothe uratawarite migunda ati ona ndingiciara kindu umuthi roho cio ni ndoka ku judge urekererie moko maku urekererie irathimo ciaku urekererie breakthrough ciaku thiini wa ritwa rĩa Jesu mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu kwina andu maigua kiugo giaku mwathani na ni mathinite muno kugerera moko riu mwathani ndoka gutangathira moko maya kuohorwo ndoka gutangathira moko maya gutherema ndoka gutangathira moko maya guciara moko maria maratangathirwo nduma makoumwo thutha ni irumi baba tori uraririe uroiga ni urakaritio ni muthamaki wa Misiri ni tondu uria thinitie andu aku umuthi thiini wa ritwa rĩa Jesu ndahoyo haruruke na marakara wanange roho wothe urugamite kinyume na andu aku aria marathie ithukuma makainuka matari kindu ni tondu wa kumwo thutha ni muthamaki wa Misiri umuthi ndamatangathira gukurwo ndamatangathira kuohorwo ndamatangathira kurekererio thiini wa ritwa rĩa Jesu kuri moko matamukiirwo riria maciarirwo na moko mau makiumwo thutha ni mikosi na ndiro umuthi ndoka gutamuka kirathimo giaku Ngai
baba kiria gitaumagwo thutha ni kieha kana maithori mwathani ona kwi angi matwaranite na andu oru mathia makimatamukagira oru mathia makiaragia oru iguru riao omothe ni ndoka gutangatha thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni kaba ngiririkana andu aku ni kaba ngimaruirira ni kaba ngimahotanira ni kaba ngimatigithukania na andu meno thiini wa ritwa ria Jesu na riu thiini wa ritwa ria Jesu rucini rwega ndarathima moko ma andu aya muthikiriria wakwa nyirora moko maku ndarathima moko maya thiini wa ritwa ria Jesu ndarekereria kirathimo giaku Ngai kiria gitaumagwo thutha ni kieha moko maya umuthi ni megumaciarira moko maya ni mekumathukumira moko maya ni megutuma magacire kuria moko maya maraumitwo thutha ni ndiru na mitino umuthi maumwo thutha ni gikeno maumwo thutha ni guciara na gutherema maumwo thutha ni gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu bara yothe yarahukite nigetha moko ma andu aya aku matikana thereme umuthi ni ndamiunanga no umuthi ni ndatangatha a new beginning rucini rwega ndatangatha a new beginning thiini wa ritwa ria Jesu amen amen and amen amen wow ni kuri no ndu mweru gwikika niguo I can feel that yes na we uratuthikiriria mutambo-ini wa kamemeka ukamuingi moko maku ni marathime na Ngai ni eguthii kuhuthira moko maku ni kuri utonga Ngai egwikira moko-ini maku ni kuri responsibilities Ngai egwikira moko-ini maku amen nigetha kuria guothe urithiaga wahutio kindu giothe gigatherema na ni twakena muno apostle ona ni tondu wa guturathima rucini rwa muthi niguo na njuri ucio uratuthikiriria ngikorwe Nairobi na matura maria marigicirie no tucerere kanitha-ini especially for this special service on Wednesday ni tukoragwo haria hadio Kasarani hadio yes kanitha witagwo Synagogue of Hope Church Kasarani hadio na o muthenya wa Jumatano niguo ngiaga na muthenya wa 1-on-1 wa kuhoera andu aria mena mabataro na Ngai witu ni akumarathima njoke the main invite Dynamic Mall rucini rwa thinacara kinya thaa igiri ni tukoragwo hau tukihoya thaa thita kinya thaa inyanya tukaingira kindu gitagwo lunch hour every Friday ni tugiana mahoya ma hwaini uguo no ngukaribishe hau ona mundu kwenda kwaraniria nani ungiuka 12 to 2 no tukwaraniria nawe very true God bless you na no kihe mundu namba ya thimu just in case namba yakwa ya thimu ni 0722 337140 namba yakwa ya thimu ni 0722 337140 amen thank you so very much Apostle Teresia ni undu wa guturathima ni kuma ngwataniro ya Synagogue of Hope kuria mwena wa Kasarani na ngakigosha Ngai muthikiriria wa kamemeka ukamwingira ucihandite wega thaa 11:42 na ngetikia Ngai ati ni urathi na mbere kurathimwo ni kiugo giake na nyimbo iria turathaka na cimerio iria turaria ni ndiretikia ati muturira waku ndugukorwo kama kawaida you'll not be the same again ni kuri no ndu mweru Ngai egwika ndenda guthakire rwimbo rwi haha ruinitwo ni muini hi no ko nduri wa muigua kana nduri wa cemania nake no ni muini winite wega arari horo wa maguta ma Ngai ati maguta ma Ngai kiria kiragenirie thiini wa rwimbo ruru ati maguta ma Ngai ona magini na miaka igana matithira hinya I loved that ati mahinde ma mundu etagwo ni Elisha ati maona maikarite miaka mingi kaburi-ini ni mariukirie mundu atindikitwo guo morite magwira mahinde ma Elijah agiukira I loved her composition etagwo Edith Kariuki wow that's powerful na ni joy ne rwimbo jamanitie na ruo na ngaigua rukindathima muno tondu gwa kamemeka ukamuingi tutigagirira nitwaguthakira nyimbo cia gukurathima na ngwitikio na ruru ni rugukurathima itigaritie ndagika 17 ci handu wega thinacara Oye,
Etogo Edith Kariuki rwiboro etogo maguta. Te maguta ma Ngai ona mageni na miaka igana matithiraga hinya. Maguta ma Ngai nimo megutuma moko maku kiria giothe mari hutagia magatherema. Turetie maguta macio ma mwathani iguru ritu rucini rwa umuthi. Rwiboro ga muno rwetagwo maguta rugitukinyiria wega thaa 11 na dakika 48. A very good morning. Thank you muno mudo gwetwo munyiri wa waya kuria mwena wa Thika. Asante sana na ugeithirie Njuguna wa Cascade. Ndire gagugioka kuria Usumbuko. Welcome. Nigetha ngiri Usumbuko. Muthuri betagwo Ng'ang'a kuma kuria Comply. Akajira geithie ndereba ciothe cia Comply na geithie mundu wetagwo Mafinje kuma kuria Murunyu. Na geithie mami witu kuria Murunyu wetagwo Shushu wa Mukimo. Na ni wakirathimo muno thiini wa muturire witu. Shushu wa Mukimo gukorwo tuhetwo ciana 12 ni kirathimo, it's a blessing. Shushu wa Mukimo kigeithike no geithia aria me ku Murunyu kimere twi haha na mwathani ni aturathimite tiri na uru na no turathie na mbere o wega ngathie na mbere ngigutamburaga we mundu gwitwo Ngura wa Thika. Asante sana ni tondu wa guginyitanira hamwe na ithuĩ rucini rwa muthi. Mundu gwitwo Kamau wa Eden Hotel kuria Kayore Junction kana kwa Morgan ni aratuthikiriria ni amokira rucini gukiruga mandathi. Ndereba ciothe cia matatu kuria guothe muri kuria murakua athi kuma Nakuru kuma Meru kuma Embu kuma Mombatha na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ĩrigicĩirie. Thank you muno nĩ tondũ wa gwĩkĩra kameme. Pastor Muiruri akoragwo kũrĩa kanitha wa Maranatha wa Thika na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Purity aranjĩra kuma Comply na Comply ngũciria tũgũgĩthondeka ngwatanĩro tondũ mũrĩ aingĩ mũno. Lydia twĩna Purity rĩu. Thank you so very much. Shirwa Uhuru Market, asante sana, good morning na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na tũrĩa rwĩmbo rũu rwa mũndũ gwĩtwo Edith Kariuki rauga atĩ ũhoro wa maguta ma Ngai. Na hena ciugo ngwenda kuigua muno hau thiini wa maguta mau ma Ngai. Na ndaigua rwĩmbo rũu rũkĩhunjĩria na njĩra ya mwanya muno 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 muno. Kameme kayoka muige. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ nĩ ũkũigua nĩ ndũmĩrĩri nene muno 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 ĩthĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. Kwaja umara ati maguta ma Ngai ati mundu gwitwo Elisha riria akuire agithia githikwo na akibutha mahindi make magitigara. Thikiriria wigue gukigia na bara na gukigia mundu akuire. Rero thikiriria horo wa rwimbo ruru. No igũrĩa rauga atĩ irathimo cia Ngai ona ũngĩthamĩrio bũrũri wa ũgeni. Mona ũngiuma gũkũ ũthiĩ Saudi Arabia, ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ Qatar, irathimo cia Ngai tiendaga kũmenya kũrĩ ũrĩ, no nginya cirĩ kuma thutha. Mũndũ ũgwĩtwo Jusufu endirio nĩ arĩa nyina makĩmwendia Misri agĩthiĩ agĩtuĩka ngombo. No kirathimo kĩa Ngai tondũ kĩarĩ hamwe nake na gĩtiũĩ mĩhaka gĩkĩmuma thutha nginya kũrĩa Misri. Onawe kũrĩ ũrĩ gũtiramakania wĩkũ kana wĩ kũraihu na mũciĩ, gũtiramakania wĩha, no mairathimo cia Ngai itimenyaga mĩhaka, no igũkuma thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania kũrĩa ũthamĩirio my brother my sister, no gũkorwo ũthamĩirio thĩinĩ wa itũũra iritũ mũno, no gũkorwo wĩ kũndũ nginya ũtonaga andũ anyu, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũrathĩra ngwĩre irathimo cia Ngai iria itoĩ mĩhaka irogũkinyĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Moko maku marotuĩka ma kũrathimwo nĩ Ngai. Reke ũrathimĩrwo kũrĩa guothe ũrutaga wĩra, maũndũ marĩa mothe wĩkaga, Ngai ũrotuĩka wa gũkũrathimĩra. Tondũ moko maku nĩ marathime. Maguta ma Ngai, Edith Kariuki, mũtambo-inĩ wa kameme kau ka mũingĩ. Kama tiamenya gathamaki wa Ngai ni wa mũrũmĩrĩre.
batithiraga hinya irathimo cia Ngai nongithamerio bũrũri-inĩ wa ũgeni aya nongithamerio ngũrũmĩrĩ irathimo cia Ngai rokũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ ona ũngĩthamerio twarwo bũrũri wa ũgeni maguta ma Ngai marogũkinyĩra maguta marĩa manangaga na makaunanga icoki ciothe maguta ma Ngai marokwĩtĩkĩrĩra ũrokorwo na ihaka rĩa Mwathani ũtungata-inĩ waku wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku Ngai arogũitĩrĩria maguta moko maku marotuĩka ma gũitĩrĩrio maguta nĩ Ngai haleluya haya mĩaka 400 irathimo cia Ngai bũrũri-inĩ wa ũgeni oh my goodness rwĩmbo rũrũ rũrahunjĩria piũ. It is a message to me atĩ nama maguta ma Ngai nĩmo ndĩrabatara nĩ tondũ kũrĩa guothe ndĩthiaga wherever I will be kana nĩ nginya thamĩrio bũrũri wa ageni kĩrathimo kĩa Ngai no nginya kĩrĩnũmĩrĩra. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ nĩ tondũ wa gũthura ceceni ĩno na gũkorwo kĩnũmĩrĩra na tũgĩthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ Ngai nĩ tondũ icio nĩ ciranĩro cia Ngai na kiugo kĩa Ngai kiuga ciranĩro cia Ngai nĩ ĩ na ameni. Ũndũ ũrĩa wothe Ngai eranĩire nĩ atĩ no nginya arĩhingia. Andũ no makwĩrĩre maũndũ maingĩ mũno, andũ managũ promise maũndũ maingĩ no makaremwo nĩ kũhingia. No Ngai witũ kĩrĩa gĩothe akwĩrĩire no nginya arĩhingia. Na arauga atĩrĩrĩ nĩ egũkũnyita na guoko gwake kuorĩo agũtongorie agũkinyie kũrĩa wendaga gũkinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ egũkwambararia, Ngai witũ nĩ ekũrathima moko macio maku. Maũndũ marĩa mothe ũrarutaga wĩra namo ũgakora matiratherema, kĩndũ gĩothe wanahutia ũgakoraga gĩtiratherema, ndenda gũkwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwĩre moko maku nĩ marathime. My sister tagwo Megi Mwai ekũrĩa mwena wa South Coast mwena wa Mombasa. Good morning na ũngeithĩria andũ othe akũrĩa mwena wa Ukunda na dadie kũrĩa mwena wa Matanya mwena wa etagwo Mwarimu Mwai ekũrĩa mwena wa Matanya mena mam na mam nĩ pastor ni mekũrĩa Matanya mwena wa Nanyuki. Thank you so very much nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na irathimo cia Ngai nĩ gũgũkinyĩra. Betty Beatrice, thank you so very much. Very good morning. Sami wa Karura Kamunya kanake aranjiguithia kanjĩra onake moko make nĩ marathime. Na ngoro ngĩhungura kũrĩa Facebook wa kamũiria ngũkorwo ngĩkiugĩra ũhoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyambe ndambũre njeci ĩno nyendete mũno ya Facebook. Mũndũ ta Mũmbi na Shosh Minji na Macharia wa Mũthurwa. Thengiũ mũno Macharia wa Mũthurwa nĩ tondũ wa gũkĩarahũka na gũcemania hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Musa Baobao, good morning. Na Shiro wa Uhuru Market, thank you so very much. Na gakiona nĩ andũ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Rĩu nacio ndagĩka ici niĩ ndĩrenda gũkorwo ngiumagara na ngũririkania atĩ mũthenya wa Friday kũrĩa Kakamega kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church ũtungatagwo nĩ my brother wĩtagwo Reverend Kimani wa Karitei na aranjĩra nĩ magakorwo na kesha nene mũno kũrĩa kanitha-inĩ wa Apostolic Faith Church mwena wa Kakamega. Koguo angĩkorwo wĩikaraga Webuye, Bungoma, andũ a Mumias, andũ a Cianda, Makunga, ona harĩa ũguo Shavakaliti haraihu, ona andũ ona harĩa ũguo andũ ona harĩa Sabatia na Butere ti haraihu, tũcemanie Kakamega. Chege wa Wiri nĩwe ũgakorwo agĩtongoria kĩgoco. Ona niĩ ndĩrahoya Mwathani akahotithia Friday dauma haha niĩ ngakĩoya ngari ĩmwe kwa ĩmwe nginya Kakamega nĩgetha tũgĩthiĩ tũgoce Ngai na tũkĩmwambararie. Ngakiuga nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩ ndacokia ngatho. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Tũgacemania rũcinĩ tene na ndute apology ya Pastor Ben ndanahota gũkorwo ena wĩra mũritũ mũno, wĩra wa ũtungata ti mũhũthũ. Ũguo next week nĩtũgagĩkorwo twĩ hamwe nake. Thank you so very much. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ndĩ makĩria ya mũtorania rũinĩtwo nĩ Ngina Gachanja. Onegekoro nderagerera mekuru meriku nyabatire makerere beine kya mwaki ndigwetigera tondo we uri hamwe nanie ojeraga handore hende ukadirika negwetekete tondo niende mwana waku negwetekete tondo niende mwana
Etagwo ngina wa gacanjaro rwĩmbo gamono rĩ makĩria ya mũhotani onawe wĩ makĩria ya mũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo ndũgetigĩre you are more than a conqueror. Thank you so much. Digire gĩtĩ gĩkĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno gatonyo wa Mbũgua mena mũthee Kĩengei nĩgetha matũterebe thĩinĩ wa Arahuka. Good morning thinacara cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa Kameme.